Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndeto yake Hannah Maithori nĩ agũmĩra Speaker wa National Assembly Moses Wetangula kũrĩa akorwo akĩgũmĩrwo nĩ igũtha inene mũno na gũtiga mbunge yothe ya gĩbũrũri ĩgĩcakaya. President William Ruto nĩwe watongoria Speaker ũyũ gũkorwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ wa hakuhĩ mũno nake, na oroho akorwo akĩnyitanĩra na Akenya gũkorwo akĩũmĩrĩria Speaker ũyũ wa National Assembly Moses Wetangula ũrĩa wakorwo agĩtigwo nĩ nyina mũmũciari. Speaker Moses Wetangula nĩwe watigwo nĩ nyina mũmũciari ũrĩa wahurũka mũthenya wa ũmũthĩ. President Ruto kũhĩtũkĩra mĩtambo yake ya ũkinyanĩria nĩ acakaya na famĩlĩ ya Speaker Wetangula kũrĩa akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya macakaya akiuga nyina wa Speaker ũyũ nĩ mũndũ ũrerete ciana ciake wega. Anya was a progressive, responsible and caring woman who raised upright children. May God grant comfort to the family, friends and the people of Bungoma at this sad time. Rest in peace. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto akorwo akĩrekereria o rĩrĩ aracakaya na Speaker wa National Assembly Moses Wetangula ũrĩa wakorwo agĩtigwo nĩ mamu wake mũmũciari tarĩki ĩno 20 December mĩaraho ya ũmũthĩ, kũrĩa ndeto ĩno yakorwo ĩgĩkinyĩra Akenya kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Arohurũka ũhoro kwega kuraga nĩ ndeto ĩrĩa yakorwo ĩgĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Make sure nĩ ũra turn on your notification ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tucemanie na next one.